Mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ arĩmi guothe bũrũri-inĩ nĩ mamũkĩra bataraitha wa thogora wa thĩ, thirikari nĩ yanjĩtie ikereka rĩa kerĩ rĩa kwandĩkithia arĩmi nĩguo gũtigĩrĩra atĩ magetha nĩ mongerereka na ũguo kũhũrana na ng'aragu. Lakini hatuwezi saidia wakulima kama hatujajua idadi yao ni ngapi. Hatuwezi saidia wakulima kama serikali kama hatujui wanapanda mbegu gani, kama hatujui wanapanda mahindi wanapanda kiasi gani, ekari ngapi, kama ni maharagwe wanapanda kiasi gani. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Harusama augĩte atĩ kaunti ya Kirinyaga nĩ onanĩtie wĩrutanĩri mũnene kuona atĩ gũkinyĩria mũthenya wa kerĩ arĩmi makĩria ma 3,400 nĩo meyandĩkithĩtie mũbango-inĩ ũyũ. Na tulimanage kuregister wakulima 3,430 in one day. So 3,430. Mimi najua leo itakuwa wengi sana kwa sababu najua siku ya kwanza iko na challenges yake nini. Harusama augĩte atĩ thirikari ĩgũthio na mbere na kwarĩra mĩtaratara yothe ya kũhukia ng'aragu na njĩra ya gũkinyĩra arĩmi aya. Ama kama kuna factory ya kahawa hapo karibu, nyinyi ndio mtajua vile mtapanga so that hata hiyo kahawa watu wapate nini karibu na kwao, so that maisha iwe rahisi. Kiangatho ni undu wa centers mwanya iria ithuritwo ni undu wa gukinyeria Wanjiku fertilizer bakube nake. Koguo tukoiga mubango uyu ni mwega ta mbunge ya Kirinyaga ni tuguthie na mbere kunyitanira na tuone Wanjiku wa Kirinyaga ni ateithika. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kameigua Kabare gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.